Thikũ ĩmwe thutha wa mwena wa mũng'ethanĩro gũtetia kuongerereka gwa thogora wa maguta, rĩu ũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩrathana UDA nĩmeyumĩrĩtie makiuga mũng'ethanĩro nĩmaingĩrĩtie ũteti ndeto-inĩ ĩno. Mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Hassan Omar orotete mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua hamwe na angĩ, akiuga marĩ thirikari-inĩ hĩndĩ ĩrĩa matuaga matua ma thogora ya maguta ya thirikari gwa thirikari kana G to G. Kenyans, like many of its peers across the world, is experiencing the ripple effects of the global energy market disruptions occasioned by the ongoing war in the Middle East. The remarks by the clueless and misguided opposition that the crisis has been manufactured by domestic policy are false, malicious, ill-advised, discordant, and markedly superficial. Omar oretie mwena wa mũng'ethanĩro kwaga kũhĩngĩca mũingĩ maingĩre mĩrũrũngano, akiuga nĩ maitho marahinga ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. He's asking for mass action of an international fuel crisis. If Rigiji was sincere, the same way once upon a time he called on Trump to arrest certain people from Kenya, Rigiji should be calling for mass action against Trump and the war criminal Netanyahu. Nĩ mateteire ikinya rĩa thirikari makiuga tiga nĩ mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo gũthaĩrĩra a Kenya kwa ndagĩka ĩno a Kenya mangĩrarĩha mbeca makĩria cia maguta. Had the importation, which is now cancelled, been allowed to proceed, Kenyans will today be facing pump prices of about 236 Kenya shillings for premium petrol and Kenya shillings 260 for diesel. Ihinda-inĩ ũrĩu atongoria kuma ithũĩro rĩa bũrũri nĩ mokĩrĩire mũng'ethanĩro makiuga thĩna ũyũ nĩ wa bũrũri ũrĩ wothe hamwe na mabũrũri mangĩ na ti ihinda rĩa kũingĩria ũteti ndeto-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.